Njohi nĩ njohi na no uhote kwirigicura kumana na kioho kiu. Ndaturagio nĩ njohi rucinĩ kinya hwainĩ. Terry Wachira ambĩrĩirie gũkunda njohi o kanini tu na rĩrĩ rĩngĩ agĩkora arĩ ngombo yayo. Tondũ kwĩragwo mũndũ ũtoĩ ndoĩ no ndoĩ atĩ ndoĩ. Ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie ona itherũ watuĩkire ũkombo harĩ Terry kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 15, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie magĩe na ngucanio cia kĩmũciĩ na mũthuriwe kũrĩa orire na gũthiĩ kwĩyoha makĩria ũnyui-inĩ ũcio. Na niĩ nĩ ndanyuire njohi onokorwo twarĩ na mũthuri wakwa nĩ ndarwarire na rĩndĩ rĩu twarĩ nake rĩu nĩ ndanyuire handũ ona mũthenya ũmwe akĩhũra mũno na ngĩũra na ngĩthiĩ ngĩmũtigĩra ciana na nĩ ndathire na ngĩcoka ngĩgĩa kana kangĩ na kũnyua gwakwa nĩ kuongererekire tondũ nĩ ndatuĩkire mbacara rĩu na kũu gũtirĩ mũndũ ũranjũria. Arĩ ũkombo-inĩ ũcio ti rĩmwe kana merĩ ecũranagia ũrĩa angĩruta muoyo. Na nĩ ndaiguire ndĩna passion ya kwenda gũtuĩka kansora nĩgetha ndute angĩ irima rĩu rĩa nyoka tondũ arĩa makoragwo manyuĩte njohi matimenyaga atĩ mathiaga from bad to worse tondũ na gũkua nĩ very easy o ũrĩa my brother akuire. Ona niĩ nĩ ndaiguĩte voice ĩkĩnjĩra ndĩrute muoyo no nĩ ngwĩra Ngai thengio tondũ ndierutire muoyo. Mũtũrĩre wa Terry wagarũrũkire rĩrĩa mũrũ wa nyina akuire na nĩguo atwarirwo ceceni ya kũrũnga arĩa manyuĩte njohi na mũtũrĩre wake ũgĩcenjia. Wainoka kũu nĩguo na my sister ũyũ wakĩrĩ na mwana wakwa Karatina nĩguo the following day anjĩrire nĩ akũndwara rehab na akĩndwara rehab mĩeri 3 na hau nĩho ndacokie ndonire ũgwati wa njohi na ngĩona for sure nĩ gũkua ndĩrakuaga na Ngai nĩ mwega atĩ rĩu ndĩ muoyo. Ũmũthĩ ũyũ Terry arĩ na mĩaka 13 na nuthu kuma atiga kũnyua njohi kũrĩa arerahĩra gũkorwo acokanĩtwo na endwa ake. Niĩ ndaruma rehab immediately ndalandire mũciĩ kũrĩa twagũrĩte na mũthuri wakwa na nĩ akoretwo we mwenyewe ahikania na mũtumia ndarehire gũkũ mũciĩ. Ciana ciakwa igĩrĩ nĩ ciarutaga wĩra hĩndĩ ĩyo na nĩ nderire Mwathani nĩ wega tondũ ona gwa gũcoka no hatiarĩ raithi tondũ twacirire tondũ nake nĩ anjĩrire ona oka the following day anjĩrire nyume no ndanyingatire augire rĩu nĩ ndanyihĩte mũno tondũ nĩ ndonete mahĩtia makwa na ngĩherera ciana ona the first thing ndekire nĩ kũherera ciana no kangĩmũherera na ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ rĩ ndioĩ atĩ no thũkie mũciĩ wakwa tondũ rĩu nĩ ndĩriraga ona hĩndĩ ĩyo nĩ nderirire nĩ ũhoro wa hĩndĩ ĩyo about 13 years ago ngĩmera nĩ ndĩronire mahĩtia makwa nĩ ndahera na niĩ nĩ ndakorogocanirie mwĩrĩ wa maica makwa na kũnyua nĩ ndingĩnyihirie na ndigane na njohi no rĩu rĩ mũnjohere tondũ ndingĩamũrerire na rĩu niĩ ndiekire ũguo no nĩ ndĩramenyire nĩ mahĩtia na nĩ njohi na ngĩmera niĩ ndĩronire mahĩtia ma njohi na mathiĩte makĩnjohagĩra tondũ rĩu ndĩ okuo. To ũguo tu ĩndĩ rĩu akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũnga mĩtugo arĩa manyamarĩtio nĩ njohi ona ningĩ kũheana motaro. Kuma ndatiga njohi rĩu niĩ nĩ njiguaga ngenda mũno na nĩ nyendete passion ya kwĩra andũ angĩ ũgwati wa njohi. Kwĩra andũ angĩ rĩrĩa ũracama ririkana addiction ndĩũkaga mũthenya ũmwe yũkaga na kũmenyera rĩu koguo tigana nayo tondũ njohi nĩ njohi na gũtirĩ hĩndĩ gagũteithia tondũ ona kwanja ũru wayo mũno nĩ kuoha hakiri nĩ thũkagia hakiri na thinking na behavior gacenjia na ũkambĩrĩria kwĩyagĩra kĩene. Terry agakindĩra atĩ ũtakanyuĩrĩire ndoĩke rita na kuoguo akahinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ metheme mũtugo wa kũnyua njohi ona ningĩ kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. Na the other thing is that watiga kũnyua tarĩ tondũ ndatigire no mũhaka ũtigane na arata arĩa manyuaga no mũhaka ũtige gũthiĩ kũrĩa kũnyuagĩrwo no mũhaka ũtige maũndũ maingĩ mangĩtũma wĩcirie ũhoro wa kũnyua na hau nĩho ki. Nĩ thabarĩ ndaya yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe. Ikinya rĩu nĩrĩo Madam Terry oire rĩa kũmũteithĩrĩria gũtigana na njohi ũndũ ũrĩa wakorirwo ũkĩnyita itemi harĩ kũgarũrũka kwa mũtũrĩre wake. Nũngari wa Mbui, Njata TV.